package documents as a confirmation of an MOU on the launch. And for Murang'a County to have taken this step, it demonstrates that they really value the health care of the Murang'a residents. And this is the reason why we want to congratulate Murang'a, and we hope that the other counties will pick a leaf from Murang'a and be able to come on board and help the needy people within their communities to enroll into this universal health care program. Ndio muthi ni turakena tondu riu KANG'ATA CARE ni ingira thiini wa SHA tondu SHA rĩrĩa yokire mweri 1 October 2024 KANG'ATA CARE ni yahuanire ta yagĩa na tumathina hapa na pale tondu scheme ciothe ni ciahoririo. Riu rakoraga andu aingi mathie nja wa Murang'a ni maragiagwo koguo namba ĩrĩa turatigirie ĩrĩa ĩronekire nĩ ĩngĩhota kũingĩrio rita rĩrĩ ni mĩciĩ 31,416 ũgĩtara mũciĩ ũmwe ũkona andũ tana acio nĩ andũ 120 igana rĩa 20 arĩa rĩu magũteithĩka mwaka na kĩndũ gĩtagwo SHA.